Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega. Both Mama Jeff na Baba Jeff nĩ marekereria ndũmĩrĩri nditũ kũrĩ DCI nĩ ũndũ wa cira wa mwana wao Jeff Mwathi. Oroho nĩ makorwo makĩrekereria ndũmĩrĩri kũrĩ DJ Fatxo thutha wao gũcemania na DCI kiumia gĩkĩ. Baba Jeff akĩaria kũhĩtũkĩra nenda ciake cia ũkinyanĩria augĩte ndaiganĩire ona hanini nĩ investigations iria irakorirwo igĩkwo nĩ DCI. Mama Jeff onake mwena wake nĩ akorwo akiuga onake ndaiganĩire ona hanini nĩ investigations icio irakorirwo igĩkwo nĩ DCI, na agĩthiĩ na mbere kwaria. Mama Jeff nĩ akorwo akiuga gũtirĩ mũndũ ũngĩgeria kũmũconvince atĩ mwana wake ndakorirwo akĩũragwo, na Mama Jeff nĩ akorwo akĩũria mũndũ ũgwĩtwo DJ Fatxo ciũria akiuga nĩ arenda Fatxo akorwo akĩmwerethera ũrĩa agĩkorirwo akiumagaria andũ fulani, no Jeff ndakorirwo akiumagario gatagatĩ-inĩ wa andũ acio. Akiuga atĩ Jeff nĩ agĩrĩire gũkorwo akiumagario nĩguo akĩinũkio mũciĩ tondũ ndagĩkomaga kwa DJ Fatxo, na nĩ agĩkorwo arĩ na ruo rũingĩ mũno akĩerekeria mĩario kũrĩ DJ Fatxo akĩenda DJ Fatxo amwĩre kĩrĩa gĩahanĩkĩire mwana wake. Nake Baba Jeff mwena-inĩ wake nĩ agĩkorwo akiuga atĩ kwĩna ũritũ mũnene mũno wagĩkorirwo ũkĩhũthĩrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo DJ Fatxo makĩria kũrĩa athuthuria kũrĩa Kasarani Police Station arĩa magĩkorirwo makĩkĩrĩra atĩ Jeff Mwathi committed suicide nginya investigations itekĩtwo, na hau nĩ akorwo agĩkĩra question marks nyingĩ mũno. Onake Baba Jeff agĩkorwo akiuga ndangĩkorwo arĩ convinced atĩ mwana wake ti kũragwo oragirwo. Mwangi Mũthiora mwena-inĩ wake nĩ athiĩ na mbere na kũrekereria ndũmĩrĩri ĩgiĩ investigations cia DCI na kĩrĩa gĩgĩtũmĩte Baba Jeff na Mama Jeff makorwo marĩ na marakara maingĩ mũno, na nĩ agĩkorwo agĩkĩra ndũmĩrĩri ĩno akĩandĩka akiuga atĩ detectives arĩa mara investigateaga gĩkuũ kĩa Jeff Mwathi nĩ marakorirwo magĩcemania na aciari a Jeff for approximately mathaa matano, na maragĩkorwo makĩmera maũndũ maigana ũna. Na ũndũ wa mbere marakorirwo makĩmera atĩ matinahota kũdetermine kana Jeff nĩ kũragwo oragirwo kana nĩ kwĩyũraga eyũragire. Na ũndũ ũngĩ marakorirwo makiuga kũringana na ũrĩa Mwangi Mũthiora agĩkorwo akĩrekereria ndũmĩrĩri is that they did not find any motive behind the killing, so they assumed that Jeff had committed suicide. Na ũndũ ũngĩ uri in the findings cia DCI nĩ that they also stated that they could not establish why he would have chosen to commit suicide if that was indeed the case. Na ici nĩ findings iria Mwangi Mũthiora agĩkorwo akĩrekereria on his social media pages akiuga ciaumana na DCI gũkorwo magĩka investigation kwa ihinda iraya, kuona Jeff Mwathi agĩkorirwo akĩhurũka mweri wa February na rĩu tũkĩrĩ mweri wa May. Nĩ ũkuona kwĩna timeline ndaihu mũno, na Baba Jeff nĩ akorwo akĩaria akiuga we ndaiganĩire ona hanini na nĩ ngwenda ũkorwo ũgĩthikĩrĩria kĩrĩa Baba Jeff agĩkorwo akiuga. We want to know the reason why this guy has killed our son. Who did it? Na ni kwa nini serikali pia imechukua muda mrefu? Na Kasarani Police Station, I'm still pleading the government. Any officer who is there, any officer who was involved kupanga mpango mbaya kusema Mwathi alijiua, tunaomba serikali pia iwachukulia hatua. Even the caretaker of Redwood pia wachunguzwe, kwa sababu mnajaribu kufikiria the connection, the mightiness of DJ Fatxo, vile aliweza kuconnect hiyo mambo yote mpaka ikafikia kiwango the police station or the officers at Kasarani wakaandikisha Mwathi alijiua. And later investigation inakuja inasema kijana wetu ni kuuawa, aliuawa. So I'm wondering, who are these people? Because these guys wanaonekana kitu waliplan there before, na ndio tunaomba serikali iweze kukamata hawa watu.